nene hari mabũrũri-inĩ maingĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie harĩ kũũrwo kwa mĩoyo kũrĩ andũ aingĩ, bara cia o mũthenya, andũ makĩrũa nĩ ũndũ wa mĩhaka, gũtharĩkĩrwo nĩ itoi hamwe na kũhotomia ũthii wa na mbere wa mabũrũri marĩa mahutĩtio. Akĩarĩria mũkawa-inĩ wa Kempiski, kaunti ya Nairobi, kũrĩa auma mũcemanio wa kĩmabũrũri wa kũramata mĩhaka, minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ mũhari wa mbere nĩguo kugacirithia ugitiri bũrũri-inĩ. In the light of modern threats requires huge resources, and not many countries are able to put together the kind of technology that is required. Kũringana na Kindiki, thirikari nĩ igithĩtie harĩ mitaratara ĩrĩa ĩkugathĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rwa maabitha a ũgitĩri nĩ makorwo na matharaita ma kĩrĩu nĩguo kũhũrana na itoi bũrũri-inĩ. Kindiki augĩte atĩ nĩguo kugacirithia thayũ mihakaini, ũrũmwe wa atongoria a mabũrũri nĩ wa bata mũno. Oho Kindiki nĩ ekĩte rĩtana rĩa kũhe itĩo maabitha arĩa marũgamagĩrĩra mĩhaka. Kenya has made significant investments in equipping our security forces with the latest equipment, technology and resources to combat threats to our national security. Gana na kioneki kia minista Kindiki, miaka iroka gũtigũkorwo na bata wa kũgathĩka maabitha a borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ, gũkũ akiuga atĩ mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩguo kũramata thayũ mĩhaka-inĩ. Into the future, this space of border control is moving towards less of the management of the physical borders to more effort in the management of the virtual border. Arũgamĩrĩri arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wa Tanzania, Somalia na Uganda. Ngĩribotera Mũthingi TV, Getoa Boy wa Mugo.